Kristo ni atugire na aturenirwo ni ciana na andu agima. Ocio waitururire maundu mothe tiga wendo. Ocio wenyurangire nigetha ithui tugatuika ngai a muoyo. Ucio waitire thakame yake nigetha tuingire kirikaniro-ini kiria kiero. Horo wa Mwathani kwiturura, horo wa Mwathani kweneana, horo wa Mwathani kwiruta nigetha atuika kagondu ka igongona ga gutuiguithania na ngai. Mahinda maya ma kwambo na kuriuka gwake. Gatuthome kiugo kiandikitwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22 kamuhari ga 19 na 20. Nake kioya mugate na arikia gucokia ngatho akiwenyuranga akimahe akimera kei muri uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu. Ningi irio ciarikia kurio noguo ekire akioya gikombe kiria kia ngatho akimera gikombe giki nikio kirikaniro kiria kieru kiria kihingitio na thakame yakwa iria iguitwo ni undu wanyu. Kei tuhoe. Ngai mutugi na muigua thama ndugitwaririe tondu tubateretio muno ni kuigua mugambo waku. Ngai mutwendi tuikorokire nigetha undu uyu wekire ututeithie witikio-ini witu ni undu wa Yesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Kristo mararianira na arutu ake irio cia hwaini cia muthia nirio amerire undu uria marikaga nigetha mature mamuririkanite. Akioya mugate na arikia gucokia ngatho ri akiwenyuranga to kwenyura akiwenyuranga tucunji tunini kuma mugate umwe mugima nginya tucunji tunini tungiiganira kanua. Mundu angihota kuria atakwigumira, mundu angihota gutanuka atagutinda akigucia. Mwathani we mwene niwe wenyurangire. Koguo ri irathimo ciake no tugi wake niwe twenyuragira. Ni icunji iria we mwene enyurite nigetha arutu ake matikanarue matikerane we niwe akenene kungira we niwe enda no gitinia no ni Mwathani we mwene werutire na kienyuranga akimanengera akimera kei muri. Kiria twi nakio ni Mwathani utuhete, kiria tutugite nakio niwe twenyureire. Amwe aria mena tunene cokeria Ngai ngatho, aria mena tunini cokeria Ngai ngatho tondu Mwathani athima na arora nionire. Kau niko gakwagiriire iganira no kene iguru ria Mwathani uyu wenyurangire nigetha tuiganire ithuothe. We mwene akiigaya agitugaira wega no tugi wake. Ningi niwe mwene wendeire tigo tunywa tunyirwo muoyo, tigo tunywa tunyirwo mwiri, ni kwiheana we mwene na kwenda gwake. Kohoro ucio kiri mwega atia o akimenyaga mwiri uyu ni akuhurwo na iboko cia njaga, mwiri uyu ni uguthecwo, mwiri uyu ni ugutwirwo mata, mwiri uyu ni ugwikirwo thombe ya miigua. Ona amenyete uguo akienyuranga nigetha ithui o mundu one gacunji gake kangeiganira kanua. Ningi noguo ekire irio ciarikia kurio kiria gikombe kiria kia ngatho akimera giki nikio kirikaniro kiria kieru kiria kihingitio na thakame yakwa. Kai ni uhoro mwega atia na wa gikeno kumenya ati kirikaniro kieru turi thiini wakio. Kirikaniro kieru kiugo kurikanira na Kihibirania nikita kuga gutema kana gutinia. Otori uhoro wotho ni ugacagira ni undu wa gutinia kiande. Naguo uhoro uyu no muhaka ungiatinirio, no muhaka angegire na uitiki wa thakame nigetha uhoro uyu hinge. Thakame itu ndingiahotire no yake we mwene ningiahotire. Na thakame yake itukagira maundu matatu. Undu wa mbere igatutheria, igatuthambia tugetikirika maitho-ini make. Gutherio ni thakame nigetha twitikirike. Undu wa keri thakame ni turehagira irio. O turia thakame ya mwiri uyu ihiuragia irio igathiururukio mwiri nigetha haria habataritio o harabatara hagakinyirwo ni irio ri no taguo. Nayo thakame ya Mwathani turehagira wega wake no tugi wake no camba wake na kuiganira gwake
igatuhunia. Ningi thakame no ri undu wa gatatu ni tugitagira. Ni etumaga ngoma atuike wa kuhotwo, shaitani agatorio, mibango yake ikagithio hinya ni undu wa thakame. Thakame no egoitwo ni undu witu. Thakame no yaitirwo ni undu waku na ni undu wakwa. Thakame no we mwene arutire thakame kuma kiongo ni undu wa thumbi ya miigua, moko na maguru ni undu wa mishumari, mwena-ini wake ni guthecwo na itimu. Thakame yo ikinyururuka, thakame yo igiitika, thakame yo igitherera, thakame yo igitutua ciana cia Ngai. Ariũ na arĩithi witũ, kaba guikara tumenyete ati Mwathani ni kwiheana eheanire, ati kana gaka tuikaraga tukiririkanaga uria we mwene ona akimenyaga kwina ruo ndatigire, ndacokire na thutha, athire ona mbere. Mwathani arogetuteithia nigetha mwĩrĩ wake na thakame yake itigatuike cienyũrangirwo na igĩitika tuhu. Irogĩa na bata mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai mũtugi na mũigua thama, tũrathime no tũtuge. Ndungata ici ciakwo mũndũ na rita rĩake ũrocemania nao, ũroikara ũkĩmaririkanagia thakame nĩ gũitĩka yaitĩkire, mwĩrĩ ũkĩenyũrangwo nigetha ithuĩ tũiganĩre mũbango-inĩ waku. Igũĩ harĩ rĩrĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu ndokũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtanatũra mwendete na twendanĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ, ũcio wĩrutire muoyo wake nĩ tondũ wanyu, aratũra mũrathimĩte na mũtugĩte. Ngai ũcio mwene hinya wothe, ũcio watuohorire kuma ũkombo-inĩ wa watho na agĩtũtonyia ũthamaki-inĩ wa ũtugi. Thakame ĩyo ĩratũra ĩna hinya mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao kumanagia na rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Akĩenyũranga agĩita thakame nĩ ũndũ waku. Amen.